ni arara kunida. Secondly, riria wakorwo wena turoda wen uroruhite ndari, most of the time ni ikoragwo na intervals. Taru for instance skip meal kana uroge irio oko kwageirwo kuria thaa 7 ukaigwa ndaku ninge ni yahiuha. Ucio ni mundu uroruhite. Ucio ni mundu uroruhite nda. Ugacoka ukaigwa pain ile nundu wa gukorwo nyingi na akayambi kuira ngoro. Tareke nyambe njuri ndagitari atiriri mundu uroruhite nda tiri turakinya haha mundu ina ulcers mundu uroruhite nda ri angiega kuria ri kuri amwe makoragwo makiuga hihi ni maraira ngoro angĩkorwo ni maraturwo ni mutwe ku ni kuroruha thengio muno kuroruha kurio ni mutwe no kena difference na actually andu aria maingi mena mathina manda ni mariagwo ni mutwe ni undu wa different issues kana maundu tofauti no kuroruha ndari no gugucungiri na kurio ni mutwe in which perspective uriria mundu waku aroruha ri kana riria mwiri waku waroruha ri ni gukona kindu gitagwo dead tissue cells kana tissue iria cikuite tissue iria cikuite ri ni cikuagwo thiini wa mwiri waku ni kindu gitagwo levonoids na cigakorwo cigikuo ni muhuko waku uria twita hemoglobin uguo ni kuga atia hemoglobin ri ikuaga oxygen riria iracoka ri ikerwo ndigacoke kirai igakua giko giaku igatwara igithi gigathambio uguo ni kuga ati hemoglobin ciaku cigiko most of the time loaded na toxin kana tissue iria nguuri ni ukwambia kuigwa uhoro wa minoga na nikyo wiguaga andu aingĩ mena complain ya ulcers indigestion kwa guthika kwa irio na turonda twanda na kuroruha nda ni makona thina wa kuiguaga most of the time ni maranogerera riria yakoro toxin icio cinyingiri hau niho mundu agiaga na kindu gitagwo brain fog kana kuigwa mutwe wake wi muritu uguo ni kuhari tofauti ya kurio ni mutwe na kuigwa mutwe wi muritu mutwe uritu haniki ni undu wa brain ciaku gukosta na oxygen ya kuigana na hau niho andu aria most riru makona mathina maya ma gastritis mabagia kugia githagathago ukaigwa mundu ucio ndakomaga utuko wega mundu ucio ndakomaga utuko wega mundu ucio nakona anxiety ni arakaraga na ihenya mundu ucio ti calm umwiraga kaundu acoketie na marakara ta mundu ogwe ndikaniro akora mundu kurihika ukunjetereire ni ciuria iria reka atia ugacoka ugakora mundu ucio ni ambia ku develop kindu gitagwo dementia kana kwambia kuriganirwo na ni wega andu aria mena mathina manda metikire ati ni mathina riria wagia mathina manda ni ukoragwo na challenges nyingi muno tondu riria digestion system yakorwo itari njega no nginya gukona complication taru nona go card shot taru nona twaririo horo wa gastritis kuroruha kwa na ni twathio already hakirini yeah all right twakoro tukiaria horo igie kuroruha kwanda tareke tucoke haha ulcers tumenye naguo ri ihana o undu umwe na kuroruha kwanda tondu ndaigua twarongoreria muno horo wigie kuroruha kwanda na ningwenda kumenya atiriri symptoms ni ihanaine symptoms ni cikuhanagiriria no imwe gakorwo ni mild kana ri koraihu wengi ni severe. Like for instance, riria mundu akona turonda twanda kana ulcers ri ni guturwo akwagwa gituro ni nda uyu gitugire ni kurarako uguo ni kiria twitaga mostly atumia mostly mundu kona thina wa hormonal imbalance cramps icio uguo akaigwa tari kugatho araga ni gukunywa arakunywa ni nda iyo niyo twitaga ulcers uguo ni turonda niko handu haroruhite uguo haroruha ri hagakorwo na skull hakagia karama karia niko karonda karia ri kangiaga kurorwo wega haha riu niho mundu bagia gukona infection cia nda na nikyo koraga andu aingĩ mena thina wa turonda twanda ona mangithondekwo mare ironda cia nda no makona challenges nyingĩ muno ukaigwa mundu ucio ri ni ari thina wa indigestion agacoka akoria ati umaga kuonanie kiria nyuma nakio noki no turonda twanda ni undu ni akona kindu gitagwo imbalance of the microbiome kana microbiome cia kistigana neire thina twitaga dysbiosis uguo ni wega andu makoma magitaukwo ati mathina manda makome series tareke tuke tumenya atiriri niki kirehaga kuroruha kwanda na niki kirehaga ulcers thengio muno mostly ungirora history ya kuroruha kwanda na ulcers ni cikuhanagiriria muno one ungikona history ya H pylori
na ukorwo ni utreatetwo kwa hinda iraihu no uge thina witagwo indigestion kwa guthika kwa irio wega. Thina ule wa indigestion ungiuka ri no uge thina ungi witagwo erosion of the mucosal membrane, ka kimira giaku gikambia kuma. Rire kimira giaku kiambia kuma ri uguo no ukorwo na challenge twitaga gastritis kana kucino thini wa nda mwiriri thini ya nda ya mundu ri nigukona rwariungo na rwariungo niko rugithondeka enzymes na enzymes iria ri niko na chloride acid iria teithagia go sanitize kana kuraga germs na kuhota guthia protein. Na nikio hindi ngitoketwo tukiuga atiriri andu ari aingi makoo makigomerwo nundu wa indigestion iri makoo ya blood group O niki tondu matikona chloride acid ya gwika atia ya kuigana. Uguo ni kuga atia riria kimira giaku giakorwo gikiuma thiini wa wall the protection of this mucosal membrane ri giakorwo gikiuma ri nda yaku ikogwo tissue cells ya nda yaku ikosi exposed gwi chloride acid ino. Uguo no simishine. Uguo ni kuga atia chronic H pylori kana H pylori iri ikarite muno thiini wa nda no itume mundu akorwo na thina wa gwika atia wa kugia kuroru handa H pylori 1 no irie mucosal membrane na chloride acid no irie. Uguo ni indo igiri cingigutuma H pylori ukona keke thina wa gastritis ka kuroru handa. Riria gastritis ka ya roru hari ingiaga gukona proper treatment ka wage guthingitwo hindi yo ri kuroruha kuria ri ni undu ogunyu wa ndari ni wambagia kugia turonda. No anyita ru uguo ni kuga atiriri high chances ni andu anini muno mundu agiukira akorwo ni ageire ki ulcers automatic. Uguo ni kuga ni process kama irio kinyite ulcers. Alright, nitikiria Joe ciuria ciganona kuri eroreri aitu aria marakorwo magituria muthenya wa umuthi o tugithia na mbere na kumenya niki hikirehaga ulcers. Miga Steve arajira atiriri turia ndagitari atiriri gwiciria muno ni kurehaga ulcers. Athegio muno gwiciria muno ni kurehaga ulcers na gwiciria muno gutirehaga ulcers as a thought. Gwiciria muno riria weciria muno ri no ukorwo ukimeria mata. Riria wameria mata gaci yaku ni cihinguraga cikuga he kindu kiingira ndai tarora kana no gikona germs. Uguo rwariungu rwaku na ruo rugathondeka chloride acid nyingi. Uguo acid iria ri igakorwo yakora o mata igasaturate mata na acidity iria nyingi. Riria acidity iria nyingi yakorwo nyingi na guti kindu iroraga kana irathia ri ikambia ku erode mata ikambia ku erode the kimira giaku kahora. Uguo concentration ya kiria kiingi ni andu aria machiuaga uguo guchiumira na undu wa mweciria gwiciria muno andu acio ni makoo na similarity ya kugia ulcers. No have chances mabagia na kuroru handa erosion ya mucosal membrane kimira kiu kiauma ukagia ukaroru handa yaku ndaku ingiaga guthondekwo hindi yo iroruhite ri no igie turonda. Alright. John Kinyozi rajira atiriri turia ndagitari kwi mithemba igana ya ulcers. Ulcers ni koragwo mithemba mingi taru ni kuri duodenal ulcers, gastritis esophagus ulcers kuringana na neha iri. Na oho noho koraga challenges ici ciothe na dalili cia ulcers cigikona difference. Tondu ni kuigwa he mundu uraturwo ni nda rugongo, he mundu uraturwo ni nda ya kianda na he mundu riu na colon. Na colon ni tumikoragwo risk nene riria guko mara maku manene ni maroruhite niki tondu no ugie nginya cancer na no ugie thina twitaga IBS irritating bowel syndrome. Ndikani roigo mundu athirwo kila kindu anyuaga ndawa akanyua mai maingi akaria fiber nyingi no kioro giake gitura kiumaga na layers kioro kiumu kihuthu hanini na kiu kingiaga kwa fresh niki tondu the mucosal membrane yake ne umire na hau no ho gukora na kindu gitago anal irritation kana kaigwa atiri mundu akwe ndagitari nie ni thiginaga na hathutha muno kana ni rimwe ri ni njigwa ndarara ko na ngakona ka crack. Uguo hingo ciothe nginya ni nditigagira guthiki kioro kinene. Uguo mundu ucio angikona thina ucio ni agia thina twitaga phobia kana guoya wa gukwa kiria. Ni njui mathaa maitu ni manini muno makiria no tareke tumenya atiriri ni ata tungihota kuhonia murimu uyu wa gastritis na murimu uyu wa ulcers. One ni kuhakikisha ni turaria balanced diet. Secondary ni gukorwo tutirathi kugura da over counter na tutige gukorwo twi na use ya kuhuthira painkiller. Tanikio koraga andu ingi aria mena history ya thina wa
ulcers thina wa arthritis later on ni ma developaga thina wa ulcers uguo kuhuthira painkiller kwa ihinda iraya kunywa njohi muno kugucia thigara maundu macio mothe na ningiona gwiciria ni tuikare according to our means budget tukamibanga kuringana uria tungihota kumimanage tugakorwo na expectation jirani na gukomba mbeca tondu uria urategemea mundu ungi no gukorwo na meciria maingi na noguo mathina ma miru ma ukome maingi. Alright, hari undu tungigiriria maundu maya makorwo matikutunyita? One taru mundu nyua njohi no atige njohi, mundu gucagia thigara no atige, mundu ria mira no atige, so ni za wakara ndio ukero next option handu ha gutiga njohi ni ati ungi mundu agika no akorwo akiria balanced diet na akorwo watch diet yake na lifestyle tuga atiriri no taru tuga sometimes taru musimu wa Christmas ni musimu guko muritu muno taru handu mara manage te weight yao na tha ici niro maguko makiongera tondu makuria kiria giothe maguko makiona second ni tugaga this time tukiletwa ko tuna treatment ya mathina mada tugaga ndungiko githondekwo nda no korwo ge restrict kirio kuria. For instance, ndungikwa we uruhite nda na waria thukuma kana waria wanywa njohi ni turithagia nda no korwo no wathondekwo na still you are restricted tugaga tiriri that can be only be first aid. Uguo ni wega riria wathondekwo mathina mothe mada either no washoka back to your normal health. Uguo ni wega turauga atiri despite that ni ndira restrict mostly no do gluten ni ndira andu musimu wa Christmas andu ni mageria kunyihia ngano makiria gukira no uria mangenyihia nyama tondu ni magukoma ngano na nikyo gukora mostly andu aingi makoragwo magikorwo nginya na thina wa guthebea musimu uyu yeah. Aya Jeribe bani akugete ta ndagitari ati rura tufati gukorwo tukiria thiini wa msimu uyu ndaigua tupunguze ngano. Yes, one ni njiraga mundu musimu ni mwega muno na no turie everything kana no turie kindu o giothe tungienda but with moderation. Taru njugaga atiriri ungihota kuona ati wina everything iri no rie intervals oko kurite mucere hindi wengi uri ngima no ndugakorwo ati ukuria mucere ngima waru no ri the fair tondu he kindu gitagwo sugar index level cia irio na riria waciatukana ri most digestion ka guthika gwacio ri ni cikona interval tofauti uguo iria cithikire mbere ici stana ko cia thika cigakorwo ci waste uguo hau niho mundu arehagira muthebeo tukirikiriria ndagitari na ugithina ugituraga kuria hi tungikuona no nyende kumenya kana ciana nini cinyitagwo ni ulcers cokia kiuri kiuna ndakemu nigetha tukorwo tukihinga. Yes, good. One, tugile exposure no itume mundu akorwo akinyitwo ni ulcers. One, ugigiko mwana ucio ni muigite in a situation ni alaria junk food na ni arako akiria spiced food ugo no wega tuko tukiro angiko ni aria akorwo akinyitwo ni murimu wa H pylori na agigikorwo ena thina wa meciria kana ena maundu marako makimdisturb mentally ugo no akorwo akinyitwo. Yeah. Jetego Dr. Chris Wambui tukoragwo muciĩ munene Nairobi na ni turi branch Naikuru ona Kitengera Naivasha na mwena wa Keno na ni wega oi hau musimu wa Christmas twemenyerere na tuhakikishe ni turamenya ugima witu wa mwiri na ni turaria moderation kana wega na ungienda gutukinyira no tucere website ni itu niguo kugitauko makiria horo wa mathina ma nda na mau mangi www.drchris.co.ke kana utuhurire 0721 500 500 na ndamwendithia Christmas njega na ya mwaka mwega irathimo. Right, negatho Dr. Chris Wambui ni tukiuma nake muthenya wa umuthi tukirora ciigi ironda cia nda thiini wa mohoro maitu ria matuma mohoro makinyania muthenya wa umuthi kumagia Karo Kamau editor wakwa Julius Kareithi mundu gwitwo Brian Nyabro wa Kafuini negatho muno makiria ni editor wa Karo Wanyetum mutarite na njira ya Sheko ni Liz Wangari igia na hwaini mwega.